twaheirwo ko tuti atitiati ni kweretherwo tunapromisiwa ati tutapewa twaheirwo already. Kama umeingia in adoption, it's already inside you. Riu tafarire no ire gukinyagira o handu hothe thi ya Roma. Kindu giothe kiumite hari Ngai oyaga. Tiga gwetua na nikio hindi atwarega tuhuragwo. Chabi agakuingiria wilderness ini. Andiko maya utumiro thini wa Korosa 3 mwari wa 22 irakwira atia thi wathikire kwanza ucio kwandikite before ke uhende to nyingi athikire ucio kwanza kwandikite ucio mwathikire kuma miaka 20 up to 30 ati ufatie kwetha the good boss to learn from him. You are learning how to do it. Wina miaka kuma 20 to 30. Ni muraigua? Azin unaambiwa a good mentor. Nyitanagira na Pastor Monica Nyambura o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa thita cia mĩaraho o gũkũ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
name this morning, oh God. Yes, Jesus. Hallelujah. There is none like you. Hallelujah. There is none like you, Jesus. Besides you, there is none like you. Wito nitwaguteana nitwakwambararia muno twakwenyihiria na nitwaguthathaia muno miaraho ino Ngai twagutea twagugosha muno Jehova awa muthingu we niwe Ngai witu na we niwe Ngai uria tuguturira kioroshini ruru twakwambararia twaguthathaia na twagutugiria muno Ngai we wakugoshwo we wakwambararia na we wakwenyihirio muno we waguthathaio we Ngai witu Ngai ndagutea ndakunenehia ndakwihokera mathaa maya Jehova Ngai Metha-ini ya Kiroho ithe witu twahoya Ngai wako gayana na ithuĩ kĩrĩa ũharĩrĩirie tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũturi tunakupa sifa kwa maana wewe ni Mungu muweza wa yote tunakuabudu kwa maana wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa tunakulilia kwa maana wewe ndio kimbilio letu nasema unastahili kwa maana wewe unastahili Mungu wetu nasema wewe ndiye Mungu tutakayeishia wewe ndiye Mungu tutakayeabudu wewe ni Mungu mkuu Jehova tunakupa sifa Baba yangu tunalihimidi jina lako Baba yangu tunaliinua jina lako wewe ni Mungu mweza wa yote tunakupa sifa tunakuinua tunakuabudu wewe ni Mungu na ijulikane wewe waweza na ijulikane watenda mambo makuu na ijulikane duniani kote na ijulikane wewe ni Mungu Daddy na ijulikane wewe waweza na ijulikane watenda mambo makuu na ijulikane duniani kote na ijulikane wewe ni Mungu na ijulikane wewe waweza na ijulikane watenda mambo makuu na ijulikane duniani kote na ijulikane wewe ni Mungu na ijulikane wewe waweza na ijulikane watenda mambo makuu na ijulikane duniani kote niko mbele zako miguuni mwako ninanyenyekea nikutafute mahitaji yangu ninakuletea mizigo yote na kuachia niko mbele zako
watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote Jehova, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Niko mbele zako miguuni mwako, ninanyenyekea nikutafute, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote nakuachia, niko mbele zako miguuni mwako, ninanyenyekea nikutafute, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote nakuachia, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, Jehova, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Wewe ni Mungu Jehova, na ijulikane wewe ni Mungu mweza, na ijulikane wewe ni Mungu mwenye nguvu, na ijulikane wewe ni Mungu mwenye uwezo, na ijulikane wewe ni Mungu mwenye nguvu za kiajabu, na ijulikane wewe ni Mungu unayestahili, na ijulikane wewe ni Mungu ambaye tunayetumikia. Baba yangu, acha ikadhihirike kwamba wewe ni Mungu. Baba yangu, acha ikadhihirike kwamba wewe ni Mungu mkuu.
Jehova, wacha ikadhihirike kwamba wewe ni Mungu. Ngai witu weonanie wenu Ngai uria tutungata. Ngai wako weonanie wenu Ngai uria tumatha. Jehova, ithe witu niturahutia na tugakuambararia. Ngai niturakwenyihiria na tugaguthathaia muno. Ngai niturakuambararia na tugakugosha muno Ngai. Ndaguthaitha weonanie wenu Ngai. Ndaguthaitha uniekerere kiwewe Ngai. Ndaguthaitha mutoro muoyo. Kewira waku wonekane ithe witu. Ndukareke wira waku wagirwo kianene. Ndaguthaitha tu. Ndaguthaitha mutoro muoyo. Ndaguthaitha Ngai mwene riri. Ndaguthaitha Ngai mwenye hoti. Ngai wako wambire na ũndũ wa kiugo gĩaku. Ona rĩu thamaka na ũndũ wa wĩra waku. Ona rĩu weonanie na ũndũ wa wĩra waku Ngai. Ndaguthaitha Ngai, ndaguthaitha tu. Reke wĩra waku ũnyororio Jehova. Reke wĩra waku wagĩrwo kiene Mwathani. Reke wĩra waku ũthirĩkanie ithe witũ. Jehova, ndaguthaitha ndĩnyiĩtie. Ndaguthaitha tu. Mũthingu ndaguthaitha tu. Ndũrũmakarĩrĩri ndaguthaitha tu. Jehova, ndaguthaitha tu. Ngai mwene hinya ndaguthaitha tu. Ngai mwene mbingu na thĩ ndaguthaitha Ngai. Wema wote maitũ na maitio maitũ. Ndaguthaitha Ngai wakwa. Ona wĩra waku Jehova. Ona wĩra waku ithe witũ ndaguthaitha. Ona wĩra waku Ngai wakwa. Ndaguthaitha Ngai, wĩra waku ũnyororio Jehova Ngai. Ngai mũtũũro muoyo. Ngai Jehova, ndaguthaitha. Da
Kamene aku gai, hida kamene aku Jesu, gai kue hida na korewa, Jehova motora mua, so kue giritania nawe gai, todo kai mwana, todo kai motsugi, Jehoso kakena na todo gai. Kwa bararia na todo motsugi kai kwe hidada kamene aku kwe hida madaguine maku gai sodore jue na huroko kai nekione dawotea kwa bararia da kwenye heria na todo wadashi aku kai wako wewe gai Kohida kamene ya Jesu Kristo miara hoeno wewe haumoshe wewe online na udaida tu werireria kohida kamene no ya Jesu Kristo werireria kwatanero ya kunanga yerome werireria gotora mehia na mawagano na gawoshithia gai werireria komotugatera werireria wetanio nake Ratorali rumodo ni akwera weri covenant. Eri yetu gai waku. Na wetu mwana wake. Odaida weri wetani onagai. Eri otuga tagai hatari onoge. Eri kuga wenu gai wako. Eri kwega erera dimoshia gai. Werireria wetani ona ide wito mwera gai nederireria guthamakirwo niwe nederireria kugea an encounter with you Lord nederireria gucemania nawe
Ndĩrirĩirie gũkuona, ndĩrirĩirie ũcere bamĩrĩ-inĩ yakwa, ndĩrirĩirie ũcere nyũmba-inĩ yakwa, ndĩrirĩirie ũcere mũrimũ-inĩ ũndĩ naguo, ngwĩrirĩirie ũgĩtũikaranagia nawe Ngai, ngwĩkuĩra we wiki Jesu Kristo, ngwĩrirĩirie tũtwaranage nawe, ngwĩrirĩirie tũimanagĩrĩrie nawe, ngwĩrirĩirie ũthamakagĩre, ngwĩrirĩirie ũndongoragie, ngwĩrirĩirie ũkorwo wĩ Ngai wakwa, ngwĩrirĩirie ngũtũmĩkagĩre, ngwĩrirĩirie nduĩke ngombo yaku, ngwĩrirĩirie ndutage wĩra waku Ngai. Nĩyo ngwatanĩro yaku na Ngai ĩrũme, Ngai ngwatanĩro yakwa nawe, ngwatanĩro ya Ngai, ngwatanĩro yakwa na Ngai, yahoya ĩrũme, yahoya ĩrũme, mwĩre ngwatanĩro yakwa.
Twakobararia ntokunenegia muno makiria thegio ni undu wa ihinda riria watunegereria ria mathaithana twathaithanirwo ni ndungata ciaku muthamaki mwene hinya wothe thegio ni undu wa nyimbo iria twaguthathaia nacio iria tutwagutongorio ni ndungata ciaku muthamaki twarikiririe tukiugaga ni kwihitha tukwihitha thakame-ini ya Jesu Kristo tondu nio hena uhuruko na thayo kundu kuria kungi guothe kwina ugwati kundu kuria kungi guothe turatenyerio kundu kungi kuria kungi guothe ni tuhumio turahumio no ni thengio muthamaki mwene hinya wothe torira thakame-ini yaku iri na kihuruko ina thayo twahoya tukingire thiini wa ihinda ria kuigwa kiugo giaku utwarane hamwe na ithwe ukinyukithania hamwe na ithwe waririe ngoro citu na meciria maitu tutigithukani na kindu giothe kiria gitagiriire thiini witu kindu kiria urona gitiagiriire gitirari gocithia ritwa riaku tutigithukanie nakio twahoya twitikitie muthamaki mwene hinya wothe nuigwa mathaithana maitu ona ndungata iria twanyitanira nacio thiini wa kigongona-ini aria magututongoragia thiini wa nyimbo na mahoya ona thiini wa instrument thiini wa camera thiini wa production iria thiini wa TV-ini main studio ndaria kirathimo iguru riao maririkane no meke maundu mega uria mathathanira ngoro citu ona maririkane o mundu ndamwitiria muraika wake wa kumuthaithanirira mbere ya gitini giaku kionene tondu gutiri ungiuhana tawe tukingira thiini wa kiugo ndetia hinya wako mweru ndetia utorania waku ndetia uge waku na umenyo waku thiini wakwa thamakira ngoro yakwa na meciria makwa twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Moriu ona Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen amen and amen. Wow. Gwehitha thakame-ini ya Jesu niho hena uhuruko na thayu. Amen. Gagosha Ngai na ngabararia Ngai ngatugiria Ngai muno munene wa nene. Thank you nondu aria twanyitanira nao ndungata cia Ngai iria twanyitanira nao thiini wa utungata wa muthenya wa umuthi thiini wa metha-ini ya kiroho
tugaga ni metha-ini ya kiroho araga metha kimenyaga ari meho umuthi twanyitanira na ndungata cia Ngai ari tunyitanagira nao thiini wa NGAI ndiku cia guthaithagia hwa-ini nio twina thiini wa metha-ini ya kiroho na Ngai wa muoyo murathime ni undu wa kurugama ithenya-ini. Bwana atukuzwe. Namnya inyuo turona inyuo muri ageni namnya tumenyerete guikara guku na njatha ngina njatha ni arona ni muramuthukiria maundu tondu njatha ni arona ni turi ya guku wega katiguo riu maingi hatutirahota kuria wega ni twana turi mugeni okaga tukarakara gugu ndona njatha ni arakarite ni undu ageni guka no karibuni sana thini wa metha-ini ya kiroho na itho ni twendete ageni na muigwe muiganirite ni tukuongerera maundu mothe ni makwagirira tukoretwo tukirora uhoro wa gibatithio thini wa Aroma kana Romans 6 chapter 1 na ira turakinya ngina 4 haria turathomaga uhoro wa baptism na niguo turoririo ni Paulo Kuria kuma hindiria twathomire kana hindiria mandiko maria Jesu Kristo aririe na arutwo ake thini wa Mathayo 28 Matthew 28 from verse 19 up to 20 akira arutwo ake atiriri ati ni muri batithagia andu thini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru agicoka agitwira niguo Paulo araturia atiriri kai mutoi hindiria mwabatithirio hindiria we wanyitirwo ukingirio either watu kuri watu ario ndienda kwaria nyingi tondu ona ni tugibanga gibatithio ona ni ngũcokera gibatithio tondu ithuĩ tuni aria a swimming pool mimi ni miongoni wa wale wa swimming pool koguo nijui tugibanga tukirora njũĩ iria njega tondu ni njũĩ ni turarora njũĩ iria njega na hinda riria riagiriire ria gibatithio koguo tukirora njũĩ icio njega ni tugukorwo tukigira gibatithio ni giko gubatithio kana ria tugukorwo tugicokera tuku ni kiuria turorio kai mutoi inyue hindio murathi gubatithio ni kuingiria muringirio kuinikia Jesu Kristo nawe apostoli maundu ndeciria ni mbia urenda tume ihenya. Bwana tukuzwe ati kai mutoi ati hindiria mwigira kibatithio-ini ni kuingirio mwingiririo gikuini kia Jesu Kristo na mukingirio thini wa gikuini kia Jesu Kristo ni inamaanisha nini? Ati ni kuingira thini wa maundu-ini mana. Undu wa mbere tukirora ni thini wa gikuo koguo na tukirora thini wa gikuo wathikuraga ati andu aria marikitie gutuika a Kristo tondu ndungibatithio utaumburite Jesu Kristo niye muriithi na muhonokia wa ngoro yaku. Koguo before anything else, before uthio batithio unakwanga umekiri umeokoka umokombolewa na damu ya Yesu Kristo. Kwa ukigirio gibatithio-ini wathie kuingira thini wa another igogona ringi no minya kuhonoka ikoragwo iri igogona na so when hauheshimu igogona hiyo na vile tulisema kigogona ni kile maundu meri ni kile advantage na disadvantage. When you obey it you'll get good fruits from it, you'll see advantage. When you disobey the altar it will give you disadvantage kana consequences either cia kurira kana cia gukena. Koguo hindire watu ile matua ma kuhonoka ni gutua watu ile matua kumomothe ni ndaubora Jesu Kristo niye muhonokia na mukuri wa ngoro yakwa na hindire watu ile matua macio na agigukura nikio uraingira thini wa kigongona-ini kingi thini wa second phase ya altar uthi gubatithio na nikio twirwo ni Paulo atiriri ati ndui hindiria wabatithirio ni kuingirio waingiririo gikuini kia Jesu Kristo na gikuini kia Jesu Kristo ni turona ni maundu mana mahanikire hindiria twaingirio
gikuo-ini he gikuo, death, na nĩyo twarorire na nĩguo twathomire thĩinĩ wa Galatians 2:20 uria Paulo ugaga ati ni kwamba nyambanĩirio hamwe na Kristo, riu tinie ndũraga ĩndĩ ni Kristo tũraga. Na nĩguo hĩndĩ ĩrĩa twaroraga ũhoro wa death, twarorire death ni kuuga ni kunina about I, selfness things, na nĩguo ira turaguũrĩirio tukihoerwo ni our apostle Ruben aratuguũrĩria ati ni mũraika koragwo areketie thĩinĩ witũ, ni mũraika ũcio areketio thĩinĩ witũ ni arutaga wĩra thĩinĩ witũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũreyona niwe umenye tiwe ni mũraika, na nikio tondũ ati hĩndĩ ĩrĩa tũraingĩra gĩkuũ-inĩ ni kunina ũhoro wa kwĩyona. Kamauda kaugage ati ni niĩ njũĩ kũhũra keyboard wega, Jatha nake kuga ni niĩ njũĩ kũhũra drum set wega gũkĩra Ng'ania. Nyambura nake kuga ni niĩ njũĩ kũina wega gũkĩra Shiro, kana Shiro kuga ni niĩ tinie. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrerora ũkona niwe bado hujafika kwa kifo. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngwĩyona nyambie kuona hii ni hunjagia wega, hĩndĩ ĩrĩa ngwambia kwĩyona niĩ nyambie kũmenya ũhoro wa gĩkuũ ndirĩ ndaingĩra thĩinĩ waguo. No hĩndĩ ĩrĩa ngwambie kuona Ngai nĩ ũhũthĩrire hau, Ngai nĩ mũraika ũrĩkũ ũcio ũreketie thĩinĩ wakwa, ũguo hũrire keyboard tinie ĩndĩ nĩ Ngai, ũrĩa nyinire tinie nĩ Ngai, ũrĩa ndongoririe tinie nĩ Ngai. Ukambia kuingira gĩkuũ-inĩ kana death, waingira ũhoro wa gĩkuũ ni kweheria weheragia ũhoro wa niĩ, ukauga ta Paulo tinie ndũraga ĩndĩ nĩ Kristo ũtũraga thĩinĩ wakwa. Ukambia ku recognize mũraika ũgwĩtwo Jesu Kristo thĩinĩ wako, rutiwe. Shiro nĩ ũinire wega, glory back to God, tondũ nĩ ũramenya tinie nĩ mũraika ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Nyambu ũtũtongoririe wega mahoya-inĩ, ukauga glory back to God, tondũ tinie ĩndĩ nĩ mũraika ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Tũgĩcoka tũkĩingĩra ũhoro wa burial, na nĩyo tũrarĩkĩrĩirie mũthenya wa ira, atĩ kiu kirĩkĩtie gũkua gĩthike. Tiga hiyo unaonanga ni mimi. Unajua inakujanga na spirit ya kiburi na pride. Ndio tulisema izike, na tukasema mambo yote wale wamekufanya mabaya, wale wameongea mambo ambayo haistahili, ifunikie na uzike na usahau, iweke kwa kaburi ya sahau. Mawaganu macio mothe your past life, kilio wekire kiuo wahanaga yote iweke kwa kaburi ya sahau. Na nikio muthenya wa mothe turarora undu wa gatatu. Koguo kigira gibatithio-inĩ ni ubatie gumenya ngĩriũka ndirariũka ndi ũndũ ũngĩ, ndariũka nguĩte Jesu Kristo thĩinĩ wakwa, ndikanĩtie na maũndũ mothe. Hapa ndio tulisema tunazika ma feelings zote, ma attitude zote tunazizika, tunazisahau. Hapo unakana Yesu Kristo ndani yako, si eti dakika mbili uko sawa, dakika mbili nyingine uko na ki-attitude, dakika nyingine uko na ma feelings. Nasikianga kwetu akisema angalia huyu ako na ma feelings azino unaleta ma feelings, utaweza kukaa na watu. Omothi huyo ati wi mwega, ritari ringi uhana, ritari ringi utari, yani unafunika hizo zote kwa kaburi ya sahau. Tuingie undu wa resurrection kana kuriukio. Uhoro wa resurrection niguo turarora. Resurrection kana raising, kana kurizo up with him, kuriuka hamwe na Kristo. Twithini wa Roma 6 mweri wa 5 tenyera ariothe maraingira karibuni sana. Turoro twi uhoro-ini wa gatatu, uhoro-ini wa resurrection kana kuriuka hamwe na Kristo. Twithini wa Roma 6 muhari wa 5. Koguo ni ufatie kumenya maudu uria mahana thini wa Roma kana Romans 6 in chapter 6 verse 5. Kuriukio kana kuriuka hamwe na Kristo kana uhoro wa resurrection.
Tadu if tunaweza kuwa connected na Christ in death, tukue connected with Christ in burial, we are still connected with him in resurrection. Kama umeingia death na yeye, umeingia burial na yeye, lazima resurrection ionekane ndani yako. Na wakati tunasema kuhusu resurrection, wacha tuone resurrection ni nini. Aroma 3:5 na niguthoma. Amu twagikorwo namba 5. Amu twagikorwo niguciarithanio tuciarithanĩtio nake na kigerekanio kiu gia gukua gwake ri, no taguo tugutura tuciarithanĩtio nake na kigerekanio gia kuriuka gwake onakuo. Njokere ringi. Amu twagikorwo niguciarithanio tuciarithanĩtio nake na kigerekanio kiu gia gukua gwake ri, no taguo tugutura tuciarithanĩtio nake na kigerekanio gia kuriuka gwake onaguo. Tusomea Kizungu. Thank you. For if we have been united with him in a death like his, we will certainly also be united with him in a resurrection like his. United. Nendo kururere kiugo kiu united kana kuciarithanio. Tunarora uhoro wa undu wa gatatu, resurrection. Nijue kushinya gutwandikira resurrection thini wa Roma 6:5 ati okorwo nitwaciarithanirio nake, dikana as in kuciarithanio, as in vitu tunasemanga uhoro wa mbegu, kuciarithanio na mbegu. Ndirageria kwethoria ngometariria ati unukuru okorwo nitwaciarithanirio nake, ithu tutiaingirire gikuo-ini take, no gikuo kiria turaingira ni gia kibatithio, ko ni gia muciarithanio. It's not original but ni ya muciarithanio. Ndikani ndahuthira wega. It's not original. We are not dying like Christ. Tiguo turakua ta Yesu Kristo. No, kibatithio nikio kiratuciarithania na gikuo kia Kristo. Na nikio turerwo atiriri, kibatithio ni giciarithanio. Tutingiambo tore Yesu Kristo ambirio kana gwika ki, tutiambagwo physically, no nitugeragira maundu maritu ma gutwamba, nitugeragira mahinda maritu ma gutwamba, no tutingiringithania maundu maria tugeragira no maria Yesu Kristo agereire. Na nikio maandiko matwira katiri, mutingiringithania the glory that is ahead of us with the trouble that we are passing today. Tutingiringithania maundu maria turagerera umuthi na utorania wa rucio kana riri wa rucio. Hatuwezi ringanisha kwa sababu ni vitu ambazo haviwezi viringanishwa. Koguo thini wa kibatithio niguo turerwo niguciarithanio. Niguciarithanio ni kama ni kufananishwa. It's not original but imefananishwa na kifo ya Yesu Kristo. Ati uko nitwaciarithanirio na gikuo giake kuhetukira kibatithio, no taguo kibatithio-ini kiu gikuite uhoro wa kuriuka. Okorwo kibatithio ni gikuite gikuo na guthikwo gwake, kibatithio ni gikuite kuriuka gwake. Ko ndungitwira ni wathikirwo, andungitwira ni wakuire na ni wathikirwo na tutirona resurrection thini wako. Ndungitwira ati ni ndakuire nie na ngithikwo riu tinie nduraga,
We have to see the sign of resurrection inside you. Niguo turero ni maandiko atiriri ati uguo niguo tuciarithanitio nake na kigerekanio kiu gia gukua gwake ri no taguo tugutura tuciarithanitio nake na kigerekanio gia kuriuka gwake. Koguo oko ni turona gikuo kia Kristo thiini waku, oko ni turona guthikwo kwa Kristo thiini wako, lazima tuone kuriuka kwa Kristo thiini wako. Maandiko magatwira atiriri tutenyere thiini wa Timotheo wa keri. Koguo no nginya tuone kuriuka kwa Yesu Kristo thiini wako. Na niguo ndugutinda ugitwira ati we wi muhonoku. Tutirenda gutinda tukirwo ndi muhonoki ndahonokire 19 uguo. Asha, tunaona ni kama twins wana especially identical twins, lakini huyo twins hawafananangi fingerprints. Wanaweza fanana sura nini hivyo, lakini ukiangalia kwa kina kuna mambo mengine utaona hawafanani. Lakini mambo tuseme mambo mengi ni yale wanafananisha nunotagwa. Na nikio feto redi ya kanaga Yesu Kristo eliro ona muthiire waku no ata Yesu Kristo, ona muihumbire waku tadu Yesu Kristo ari thiini wake. Tutigufatara tutigutinda tugigufatara utwire. We are seen. Resurrection ni kitu inaonekana. Hatuhitaji watu watuambie, tunaiona. Na kweli yule ana Mungu. So akimbisha unafilinge presence ya Mungu, kwa sababu kuna Mungu ndani yake. Na ndio unasikianga ati ulio within witu ni munene kukira ulia wija. Ni resurrection ukiriuka tando turiukagio ni hinya wa Ngai. Turiukagio ni miruke ya Yesu ya Ngai. Unaona vile kuli happen in the Garden of Eden. Hidiria wanaitwa nani? Hidiria Adam na Eve. Matutana kinya kwa Adam na Eve. Hidiria Ngai yobaga. Jeni wa Genesis 1. Akiuga ni kugie kukigia. Ritaria gatatu akiuba mundu agikira miruke yake thiini wa mundu agicoka akihiria Ngai. So hidiria turaingira thiini wa baptism ni gutuninira mwiri wa kirumi, ni kweheria reheria mwiri uria akasire. Tadu Ngai ni arumire mundu akimwira akiruma mutumia kimururiria urigia ciana na ruo, akira mundu muriria akwetukira thigino yako ati nawe ruciaro rwaku rugutura ruri uthu na nyamu ya thi. Uriguthaga nyamu ya thi mutwe, nayo nyamu ya thi iri kurumaga kisigino. Koguo hindire turaikira thiini wa baptism ni kweheria tukorwo tukihererio gakuo gaka, ni gutwathi mbere ya Ngai tutikonekane gakuo gaka ni gakuo kari karikitie guthengio, ni kanguo kama vazi ambao kameondolewa. No ungithie mbere ya Ngai na kama vazi yaka inakuanga ngumu, tadu aroraga akona kindu kiria arumire mundu uria wamuhitirie. Na nikio tumwiraga reke tha ciaku cikorwo iguru ritu, ndetie thakame ya Yesu Kristo. Na nikio twiraga ati uthingu witu
no taguo ndembukangu ndungithika wina gakuo karia ka Genesis karia kahetirie Ngai. Na nikio urona marathi guthita Joshua tondu Joshua ena gakuo karia, na nikio Ngai ara order Joshua ruto gakuo kau na humbweke. Koguo hindi turaikira kibatithio-ini ni kuruto turaruto gakuo karia kawehia kawaganu tuhumbwo nguenge. Na hindi ria twahumbwo nguenge kuguthaitha Ngai ikoragwo very easy, tondu tutikaraga anda uthingu witu, tuikaraga anda uthingu wa Ngai. Na nikio ratwira andu aria marikitie gutuika a Kristo ni marikitie kwamba meri na thuti ciao na meririria maya. Koguo gakuo-ini gaka gutire na thuti, gutire na meririria, na gutire gutongorio ni mwiri. Under this gown gutire ni tagithi kiri kihumbago ni athĩnjĩri Ngai. Anda githi ni kiu oko ndurenda kukahana ta Samueli ata Eli, oko ndurenda kuhana ta Eli. Know what you are doing. Jua ni nini unafanya. Lakini ukikuwa kama Eli utatusiwa. Ukifanya kama Eli utatusiwa. So ni lazima ujue. Ni lazima ujue ni unafanya. Ukiingia kwa kibatizo niyo maandiko makauga thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 2 mũhari wa 11. Timotheo wa kerĩ 2 Timothy 2 chapter 2 and verse 11. Maandiko makauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake nĩtũgatũra muoyo hamwe nake. Ati kũngĩkorwo, Timotheo nĩ acokera, kũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake nĩtũbatie gũtũra muoyo nake. Zikwapi chemichemi za uhai ndani yetu? Zikwapi chemichemi? Nitwafatithirio. Zikwapi chemichemi za uhai wa Kristo ndani yetu? Sasa hapo ndio unafikanga wegethini ni wehumbite githi kiu kia uthĩnjĩri. Gwicio twikiraga twitatungatĩri within wa garment icio cia priesthood. So ni lazima ujielewe, ukamenya ndĩgĩthini he maũndũ itangĩka, niko limited. Koguo ũhoro wa resurrection, kuriũkio nĩ mĩhũmũ ya Ngai, nĩ kũingĩra thĩinĩ wa gĩthini. Wĩ gĩthini uko limited, he maũndũ ũtangĩka, he ũrĩa ũtangĩikara na gĩthii. Ndũngĩikara bua nguo ya kĩgongona ndĩkĩragwo oro ũguo mũndũ eciria. Aca, nguo ya kĩgongona mũndũ ndehumbaga eciria. Ndũngĩthi gũthambia nayo indo, ona ndũngĩthi kũhũra nayo itherũ. Wĩkĩrĩte nguo ĩyo ya gĩthii, ona ndũrĩkoragwo na itherũ. Inakuanga ni meaning of business. Unyitete muthegi ucio, unajuanga no nyume na kĩrumi haha hane ta Eli, na no nyume na kĩrathimo haha nginya rũciaro rwakwa rũkene. Koguo uko limited, wegithini uko limited, resurrection uko limited. Kuna mambo wezi fanya, tondũ ti mĩhũmũ yaku rĩu ũrakua, nĩ mĩhũmũ ya Ngai
ithaini wako. Uko limited. He irio irio ngiria, he ndugu iria ungikorwo nayo, he maundu maria ungiaria na he maria utangiaria, he magongona ungithi na he maria utangithi, he nyimbo ungiina he nyimbo utangiina, he haro ungirua na he haro utangirua ugatigana nacio tondu wi githini. Gututiumaga mai-ini oro uguo, umaga mai-ini uhumbitwo githi. Nguo ya uthinjiri tondu ni wariukio, okorwo waingira gikuini hamwe nake. Ndariukire na nguo iria mamuthikite nacio ca, tondu kuriuka ugeraga kundu kuria unaona vile uko limited kufanya mambo mengine. Ugo niguo thiaga kugera kundu kuria umefungiwa. Yesu Kristo aigeirwo ngina ihiga ndakaume. No athigari, ona athigari ni maigitwo hau murango-ini mamurore ndakaiwo. No akiriuka na akiuma, ona matioi, ona athigari matioi, ona arutwo Yesu Kristo matiamenyire. Mo marokire utarucini utakawaida guthiko muhaka maguta, guthi magikora ndari kuo. Na nikyo muraika amaumireire akimuria tiriri, muretha mundu uria we muoyo kuri ari akuo niki? Kogo wariuka, when resurrection imeingia ndani yako, andu mathia gugwetha kundu kuri utari kuo, kundu kuria waturaga kaburi-ini. Andu mathia gugwetha kaburi-ini, mbirira-ini, tondu mbirira ikoragwo ikuite all sort of things. Andu mathia gugwetha kuri kwi maundu maria makumeririe, tondu mbirira ni kumeria emeragia. Andu mathia gugwetha kwi mbirira iria cia kumeririe, wameririo ni kigongona kia immorality, ukimerio ni kigongona kia maheni, ukimerio ni kigongona kia utunyani, ukimerio ni kigongona, yani we are certain mbirira inemu ege. Ruondo mathia gugwetha, but resurrection may happen. Ni warioka, ona thigari ucigeirwo, ona ihiga kihiga kinene kiigitwo hau. Unaona vile uko limited wena githi kiu, waithira wanjora uko limited, he maundu itangika. Andu makarigwo niki? No we ni ui ndina nguo ya uthinjiri iria inanizuia kufanya mambo mengine ya kidunia. Ona wena nguo ya uthinjiri, ona maundu ma Ngai kana maundu ma Ngai omekaga once at a time. Domekaga kiudutho. You take a step one at a time. Hapa, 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 at a time, at a time, at a time. Kila jambo inatendeka, una take it at a time. You walk in a season of God. You walk na majira ya Mungu. Hivyo vile uko limited kwa githi, ndio uko unakuanga umefunguliwa kwa mambo ya kidunia. Unaendanga mahali wanakuambia usipite, unapita. Thigari ciho urathi ucigitũkĩte makarigwo ariũkire agereire kũ, matimenyaga, matihotaga gũgũtuĩria, ũtuĩkaga kĩriga. He ũndũ awa ndungata ya Ngai George Kiari aceire na ithuĩ indi mutwaragia nake agĩcia na ũndũ ngina mũthenya ũmũthĩ koragwo uneneheire ngoro yakwa. Agĩtwĩra mũtũrĩre wa mũkristiano ũbatiĩ kũhana ta reri kana ta mũgithi. No ũndũ ũcio kana ngerekano ĩyo nĩ ngũmĩingĩra thĩinĩ wa resurrection nĩguo ũmenye hĩndĩ ĩrĩa ũraingĩra thĩinĩ wa resurrection nĩguo ĩngĩ ũkoragwo wĩhumbĩte, na nguo ĩyo ndũngĩikara nayo handũ hothe.
ndingĩkĩra nguo ĩyo ya ũtungata, ndingĩũka njikarĩte harĩa kwa, ndingĩthiĩ njikare nayo thoko-inĩ ca, ndingĩthiĩ kũhũra nayo nguo ca. Nĩmenyaga ihinda rĩa kũmĩruta na ihinda rĩa kũmĩkĩra. Nĩmenyagĩrĩra ndĩgatarũke, ona mũcurĩrie wayo nĩndĩmĩmenyagĩrĩra. Ũguo nĩguo ũbatiĩ kũmenyerera mĩrukĩ ĩrĩa yekĩrirwo thĩinĩ waku. Mĩrukĩ yaku ti ya kũmĩga, mĩrukĩ ya Ngai ti ya kũmĩnyangithagia kũndũ guothe. Mĩrukĩ ya Ngai ti ya gũtwaraga kũndũ guothe. Mĩrukĩ nĩ muoyo ũcio ũkuĩte, ti wa gũtwara kũndũ guothe. Muoyo ũcio ũkuĩte nĩ gĩthii. Muoyo ũcio ti wa gũtwara ũmaraya-inĩ, ũtunyani-inĩ, ũmaheni-inĩ, hapana. Tondũ he mũthenya ũgatunywo gĩthii kĩu nĩ ũkamenya. Na hĩndĩ ĩrĩa gĩthii kĩu gĩkarutwo ũgatuĩka kĩimba. Tondũ gĩthii kĩeherio, resurrection yeherio, ũcokaga kĩimba. Sijui kama umeelewa? Resurrection yeherio, kuriuka kwa Yesu Kristo kweherio thĩinĩ waku wĩtagwo kĩimba. Menyerera kĩu kĩratũma wĩtwo mũndũ kĩmenyerere. Kĩu kĩrakũheithia gĩtĩo ũgetwo mũndũ kĩmenyerere. Kĩu kĩratũma wĩikare na andũ arĩa me muoyo kĩmenyerere. Tondũ ndũraikara na andũ arĩa akuũ. Arĩa akuũ thaa ici me mũcari na arĩa angĩ me tũburi-inĩ. Angĩ nĩ gũthikwo marathikwo thaa ici. Kĩu kĩratũma wĩtwo mũndũ. Kĩu kĩratũma ũthiĩ na magũrũ maku. Kĩu kĩratũma wĩcirie. Kĩu kĩratũma warie. Kĩu kĩratũma ũrie. Kĩu kĩratũma ũtuĩke mũndũ na ũhane mũndũ kĩmenyerere. Tondũ gĩathengio ũgwĩtwo kĩimba. Chunga sana. Na kĩimba gũtirĩ kũndũ, tondũ gũtirĩ kũndũ kĩtangĩthi, tondũ gĩtirĩ thoni. Kĩimba ona gwakĩrekia harĩa gĩtarĩ na nguo gĩtingĩmaka. Tondũ nĩ kĩimba, gĩtirĩ na maitho ma kuona. Kĩna maitho no nĩ makuũ. Kĩna kanua no kanua nĩ gakuũ. Kĩna magũrũ no gĩtingĩtwara nĩ gĩkuũ. Menyerera. Hĩndĩ ĩrĩa George Kiaria tũheaga ũhoro ũcio wa ũhoro wa mũgithi, nĩ twambire na njĩra ya gũchambua. Tukĩambia gũchambua, tukĩambia kwaria ũndũ ũcio kĩnenehera ngoro citũ. Atĩ mũgithi, ũndũ wa mbere, mũgithi kana njĩra ya mũgithi ndũngĩgerwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Si ni ukweli? Ona ikoragwo nĩ tarĩ tu vitu hivi. Njĩra ya mũgithi ndĩngĩgerwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ĩgeragwo nĩ mũgithi peke yake. Atĩ mũgithi ndũgeraga taũni-inĩ, mũgithi ũgeraga gĩthaka-inĩ. Koguo mũkristiano nĩ abatiĩ kũmenya ahane ta mũgithi ũyũ. Let your ways be unique. Ati njĩra ciaku citingĩgerwo nĩ mũndũ ũngĩ, ni wewe peke yako. Be a unique person. Ati mũgithi ũgeraga gĩthaka-inĩ. Ati mũgithi ndũgeraga, ndũhana matatũ. Matatũ ĩgeraga bara-inĩ, no mũkore bara ĩna jamu, matatũ ĩgere na gũkũ. Ciĩki accident ciĩkĩke, na matatũ no mũrũgame handũ hohothe mũrĩe. Na nĩkĩo tũturagwo nĩ nda, tũkiuga nĩ tũkinye, nĩ ũkinyire ndarameya nĩ tũrĩire. Ta kwanza ta ithu tũgiaga Apostle Ruben ngina twĩraga tukiuma gũkũ twĩraga mtu amebeba chakula yote juu, hakuna mali ninasimama mpaka Eldoret. Tukamwĩra wo nona tũngĩenda gwĩteithia ũyũ Apostle Ruben atũtwaraga gĩthaka Kamau, athi ndangĩtũiga handũ kahoteri-inĩ tũtikaingĩre kũrĩa. Ati mũgithi ndũthiaga ũkĩrũgama handũ hothe.
ate mukristiano afatie kuhana uguo. Wacha kumake kila mahali ni stopover yako. Ate wakinya haha ni stopover yako. Ukifika pa ni stopover. Ukifika pa yani gutiri hando tangirugama. Ate githaka-ini gutikoragwo na interruption. Thaka-ini ni nyamu. Ate na nyamu ciona mugithi nicio ciuraga, ti mugithi uraga. Gari ciona mugithi nicio cietagirira mugithi uhetuke, ti mugithi wetagirira ngari. Andu nio metagirira mugithi, ti mugithi wetagirira andu. Mugithi wogo urakura thaa 2 ni thaa 2. You are supposed to be there early enough. Ate na mugithi wakwira ni mathaa mana ni mana, tondu mugithi nduhiuhaga na nduceragirwo. Na haria mugithi urugamaga haria wathito urugame. Na githaka-ini gutikoragwo aria akuuza biscuit, chocolate nini. Ati tukuguraga bebe haha turie. Teni twakinya Kimende turie bebe. Rekei tunyue ni twakinya Hadarame tunyue yogurt asa. Kiria wiigeire kimundu-ini giaku nikyo gigukinyagia ngina stopover yake. Na mugithi waku rogokinya thaa 6 by thaa 3 ugukorwo hao. Nduhiuhaga na nduceragirwo. Koguo muturiro wa mukristiano anaenda gutiga hau thio omuramurie cia mugithi. Wacha kama resurrection iko ndani yako, wacha ionekane. Wacha ionekane. Kuriuka kwa Yesu Kristo reke kuonekane thiini wako. Tiga itheru ni kuhumbo wahumbirwo nguo ya githi. Tiga gutuma nguo ya githi ciro yaku yambia kuhurirwo itheru haria ngomongo haria kienda. Gutiri mundu utangitithida akigucia nguo yako. Niko utamaliza nguvu ya nguo zako. Menyerera. Be a patient person. Menyerera nguo yako. Uhane ta mugithi githaka-ini ni kukugera na mugithi ni gukuaga andu aingi gukira matatu. No ukoragwo githaka-ini, koguo no uteithia andu aingi, no wi githaka-ini ukirite ki. Githaka-ini gutikoragwo na kindu gia gwika kiria gia gutuma ume wega-ini wa Ngai. Ni nyamu zebra cingituma te ume wega-ini wa Ngai. Miruthi ingituma te ume wega-ini wa Ngai. Ndovu zinaweza fanya juu utoke kwa wema wa Mungu. Ni mitito ingituma te ume wega-ini wa Ngai. No ithu turenda gukuona matatu ya haraka. Ate Naikuru ni ithaa rimwe. Mathaa mere ikarire ino ni chopa. No menye matatu-ini ni gukoragwo na kamagira aria maikaragira. Ukaingira umwe akauma, ungi akaingira makauma. Mukirora ngari-ini mugwicirigia ngari ni njihuru, mugekora muri andu ana ngari iria yuma njihuru. Taju wao walikuwa wakukaisha viketi muone kuko na watu, lakini hawaendi. Koguo menyerera. Na andu aingi twendete matatu. Hii ni dakika cigana ukinye ihenya. No nduri na sure tadu no muone accident thini wa bara-ini. Matatu no ithuke. Kuguru no kume. No mucemanie na jamu. No mugithi uthiaga na mathaa na inakuanga na information inakuanga. Kuna kuanga na communication. Ukero mugithi ururauma kundu kuna mugutungana naguo kuna na mwatungana naguo he njira iria zinakuangazia kugawanisha inaingia na inatoka. Mugithi citingicemania bara ate head on collision. Huko lazima wapige simu, watu wa Mombasa lazima wapige simu watu wa Nairobi.
Na kuna kuanga na masaa mugithi uyu ni mathaa maya ni mathaa ma mugithi wa indo. Mathaa maya ni mugithi wa andu. Mathaa maya ni container sirabatio na mugithi. So hakuna mali kunaweza kuwa na confusion ati zimepatana head correction. Hapana, kila kitu na wakati wake. Na ndio anatuambianga kila kitu kina wakati wake, kila kitu ina masaa yake. Kufika utafika mali unaenda, lakini masaa ya kuenda ni haya. So resurrection wikare ukimenyaga nigithi niguo yotokata, tiga kumenyaga nyagia, tiga ithiruri winario na nguo iyo memenyerere. Wahota gukahana Eli urire na urerie ruciaro rwaku, menyerera. Waithira wanjura njira tena mugithi nduhi ate mugithi ndwihuguraga uthiaga kuria wathito. Ni ukweli mugithi ndungihugura ati uge yudi ule customer irudi nyuma. Unaona masiri umekata ticket, usipofika mtu mwingine anapatiwa anaenda, haiwezi kukusubiria, ni wewe ufike usubirie. Kogo ni twabia topic ya resurrection, na tuero resurrection ni guo eo ya gethi, tando wariukio na guege na kuriukio ni hari Yesu Kristo eliru ituri kihikoka. Hĩndĩ Yesu abatithagio thĩinĩ wa Jordan, maũndũ matatu nĩmo mahanĩkire. Ituri kĩhingũka, mũgambo ũkĩiguĩka ũkiuga ũyũ nĩye mwana wakwa ũrĩa nyendete. Na ndũngĩtuĩka mwana wa Ngai ũtatuĩte matua ma kũnyũrũrio hamwe na Kristo. Tũtuĩkaga ciana cia Ngai kũhetũkĩra Yesu Kristo. Atĩ nĩ ndutura ndutura roho wa Ngai ũgĩikũrũka wĩ thĩinĩ wa ndutura. Kũkĩriũka umaga ituri kũhingũkĩire, tondũ wĩna nguo ya gethi, wĩ mũthĩnjĩri Ngai, wĩ mwana wa Ngai, na ndangĩkũhingĩra mũrango. Ũmũthĩ ndingĩhinga mũrango na rĩtwa wakwa enja, ndingĩhinga. Ni gũcokia ngũcokia, nĩguo rĩtwa oka gũthagũtha no kũhingũra. Ndio anatuambianga bisha utafunguliwa. Sijua najuanga murango ti muhinge, no gũcokia tu ucoketio. So kama unajua, Ngai atuteithie na atutongorie. Reke tukorwo tukihoya, tondũ mathaa maitũ nĩ mathira, nĩ thaa 8 na ndagĩka 1. Ngai na ngagũtĩĩa na ngakwambararia, ona ngakũnenehia mũno makĩria. Thengiũ nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku na ũtorania waku ũrĩa ũtũnengereirie thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Kwambia thaa 6 nginya thaa 8 ũkoretwo mwena ithuĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũbundithia ũhoro wa resurrection, kana kũriũka gwaku ũrĩa ũriũkaga thĩinĩ wa ngoro citũ, na watwĩra nĩ ũhoro wa gĩkuũ gĩaku na kũriũka hamwe nawe. Ndatia rĩtwa rĩaku, ona ndariambararia mũno makĩria. Tũgĩra neneha mũno makĩria, wĩ wa gũtĩo, kwambarario, ona kũnenehio. Mũthamaki mwene hinya wothe, tũteithie kũmenyerera nguo ĩno ya ũthĩnjĩri ĩrĩa watũhumbire hĩndĩ ya gĩbatithio. Tũteithie kũmĩmenyerera, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Twacemania mũthenya wa rũciũ, nĩ tũgagũtĩĩa, ona nĩ tũgakwambararia. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Wow. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ ũndũ ihinda rĩrĩa atũnengereria thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Ngakũririkania ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube channel citũ, ũririkane subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ya Theophilus TV / Church, usubscribe. Ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube channel yako Monica Kuria Official,
subscribe na Ngai wa moyo gukoro wa gukurathima. Nancy Kamau ni Moderito Military Triza Mushume Peter Kimani Ruiz inyothe ni ndamuona. Ngai wa moyo murathime na mwike maundu mega. Stanley mwenye ni ndakuona, Tenda Kia ni ndakuona, Joyce ni ndakuona, Nancy ni ndakuona, inyothe Daria kirathimo na Rachel Chege ni ndakuona, ona kairitu gakwa gagwitu Triza ni ndakuona. Ngai wa moyo murathime na mwike maundu mega. Ekijoke guku kwa Monica Kuria inyothe ni ndamuona. Ngai wa moyo murathime na mwike maundu mega. Milka Gitao ni ndakuona, Kizia Karanja ni ndakuona, Wajiru ni ndakuona, Ririan ni ndakuona, Waithira ni ndakuona, Sharom ni ndakuona, inyothe Catherine. Ngai wa moyo murathime na mwike maundu mega. Military Maureen ni ndakuona, inyothe Sharom ni ndakuona, Jackson ni ndakuona. Ndiraria kirathimo iguru ria miturire yanyu na Ngai wa moyo murathime. Ona inyothe Julia ni ndakuona, inyothe aria mwi silent listeners kana gumeta Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Thaburi 55 mwari wa 16 ikuga atiriri, no niĩ no ngayagĩre Ngai, nake we Jehova nĩ arĩ kĩhonokagia. Hwa-ini na ruci-ini ona ningĩ mĩaraho no ng'ung'uage ngĩcayaga, nake mũgambo wakwa nĩ ekũũigua. Gũkũ gwa Theophilus TV ohoro mwega umbaga o gutharuka thiini witu, na nikyo riu turakũrehera tabarĩra ya Metha-ini ya Kiroho. Twithini wa tabarĩra-ini ya Metha-ini ya Kiroho gakugeithia haria hothi uri Mwathani agocwo. Ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, twaheirwo koguo tuti ati ni kweretherwo, tuna promisiwa ati tutapewa, twaheirwo already. Kama umeingia in adoption, it's already inside you. Riu tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagira o handũ hothe thĩ ya Roma. Kĩndũ gĩothe kiumĩte harĩ Ngai oyaga, tiga gwĩtua. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twarega tũhũragwo Jabi agakũingĩria wilderness-inĩ. Maandĩko maya ũtũmĩrwo thĩinĩ wa Kolosai 3 mweri wa 22 ĩrakwĩra atĩa? Thiĩ wathĩkĩre kwanza ũcio kwandĩkĩte before ke uhende to nyingi, athikire ucio kwanza kwandikite ucio mwathikire kuma miaka 20 up to 30 ati ufatie kwetha the good boss to learn from him. You are learning how to do it. Wina miaka kuma 20 to 30 ni muraigua, azin unaambiwa a good mentor. Nyitanagira na Pastor Monica Nyambura o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, wona cihanda thaa thita cia mĩaraho o gũkũ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV,